ammunitions and guns. Kazi hiyo ya kukoroga amani, kupiganisha wananchi, bunduki left, right and center, hiyo kazi tutaikomesha. Wawache hiyo kazi kwa hiari, na kama hawatawacha kwa hiari, watawacha kwa lazima. Uici uyu wa mahiu ukoretwo ukiiguika muno kuma kwa nduriri cia reithia, no na kuri arimi no utafanagio. Jina Pokot imeharibika na watu wamechukua advantage kabisa ya kuchukua hiyo jina kama jina mbaya. Ndio unakuta kwamba hata Pokot ambaye hajaiva anachukuliwa na kwa abducted na kuchukuliwa. Kama sisi ni wa Pokot, kwani sisi wote ni waisi wa Pokot, wengine ndio waisi. Mutimia tani arari ona kagombe kau ndira na mwihoko ngi ndiretereire kagombe kau gaciare nyambiririe kwendia karia thomithie mwana riu nie ndatigwo ro uguo turararaja tondu gutiri hindi ungekoma gukinya kiroko utaiguite mbu. Naja waitoka cia Kenya uici wa mahiu no thina munene ta bururi-ini wa USA. Uici wa ng'ombe ukiririirie icigo-ini cia Colorado, Texas na Nebraska, kuria bururi uyu uragwo ni makiria ma $1 milioni o mwaka. Bururi-ini wa Australia, icigo-ini cia Queensland na New South Wales nikuo uici wa mahiu uthegete muno, na bururi uyu ni uragwo ni makiria ma $8.5 milioni o mwaka kumana na uici uyu. Mabururi mangi magumire muno ni uici wa mahiu ni Canada na Sri Lanka, na kuo Africa mabururi ma South Africa, Sudan, Chad na mangi ma rugongo rwa gitaru giki kia Africa nikuo uici uyu wa mahiu uthegete. Githui wa Wairimu, Laikipia. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti yo kuma kuria kaunti ya Laikipia niyo yatuhigira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 8 ukinyitanira na Jeff Omoga wa Waithira gia na miaraho miega njetago Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kurikiria Urutira mwaki wano Nukahole Kurikiria Tuingiria urikuini wa kigoco na kiugo githeru kia Ngai. Haleluya nikoina kigoco. Muturikirie na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Hihi ni wamukirite besha na M-Pesa ukarigwo nikio tarona namba ciothe no nirona maritwa. Kabuni ya Safaricom muharine wa mbere kugitira customers ao namba ciao kuhuthirwo uru ni turia nime kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Watongori irie Musa na etuwekia mwaki ireima besi no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nagirumeka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithu nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro ni irathondeka muraia wa kawaida. Wakinya ni utana witu naguo nduri githimi. Muciĩ watu ginotana ni githomo kia urimi, mugambo wa murimi, ni githomo kia mabuku, uhoro wa dini na witikio, iyo na unduire witu,
ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. we wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyite ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ndĩ mwega nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie akamenyerera na akangitĩra. Karibu sana na ngĩoka wĩ mwega ona weekend yaku ĩrarĩ njega. Ndathire nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokia ngatho na nĩ wĩharĩirie kiumia kĩngĩ na nĩgetha mwathani athiĩ na mbere na kwĩyonania mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa na athiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtũtereba maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũyũ nĩ kanitha wa kũrikĩria na wĩ karibu mũno makĩria. Ona nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia kĩngĩ, ũririkane matukũ nĩ ngũrĩrĩri na o mũthenya na maũndũ merũ na maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Tũkĩiguĩte maũndũ maingĩ na ndeto nyingĩ na tũkaheo ũhoro mũingĩ na tũkerwo maũndũ ũgũikaire ona tũkaigua nginya ona morutani. Ndaigua twarwo mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho atĩ rĩu nĩ kũrataranwo atĩ nĩ tondũ wa thogora wa maguta ũrĩa ũingĩhĩte andũ arĩa matabatara gũtinda makĩhũthĩra ngari magĩthiĩ mawĩra mawabici-inĩ marutagĩre mawabici na maũndũ mangĩ maingĩ ona marathĩnia mũndũ na magathumbũra andũ. Wathikĩrĩria warora mabataro maya na indo ici ona ningĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũgakorwo wĩ haceke rĩngĩ ona nĩ nũtithi ũhetwo ona angĩ nĩ mahingĩirwo kũrĩa makoma matingĩona gwa gũikara rĩngĩ angĩ mathirĩ ona wathiĩ nĩ kwĩhithwo nĩ andũ nĩ tondũ ona nĩ magũcenjirie rĩtwa gwĩta thumbũri na maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ ndoka gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũrĩa gũikaire na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai atĩ wamenya na mana ti itherũ nĩ ũkĩrire. Yes, na wĩ muoyo na ũrĩa hona rĩu we wĩra ũrĩa mũnene ũgũtigĩrwo nĩ wa gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai, nĩ wa gweterera mwathani, no wa kwĩtĩkia Ngai mũno ũtegũtigithĩria nĩ tondũ kwĩ maũndũ Ngai angĩka na we ndũngĩhota. Kwĩ maũndũ maritũhagĩra mũndũ makamũinia rwĩmbo makamũinia gĩcandĩ mũndũ akarigwo kũrora nako akarigwo nĩ atĩ akire na no ahĩtĩirie na no angĩkaĩra ũkaga. No ndoka gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe thiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani, thiĩ na mbere na kwĩrekereria kwĩ mwathani, thiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra mwathani. Matukũ maya tũrĩ ũhoro ũrĩa tũtigĩirwo mũnene nĩ wakwa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno makĩria. Ũgĩthoma ibuku rĩa Thimo 3 mũhari wa 5 na mũhari wa 6 mĩaraho ĩno ũmũthĩ tũrarĩrĩra tũkaririkanio ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. Ate wetigĩrie atĩ uge ngwĩhoka mwathani kuota kana kanuthu, nĩ ũmwĩhoke na ngoro yaku yothe maũndũ maku mothe na mwĩhoko waku wothe na kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩothe gĩkorwo harĩ mwathani. Ũmwĩhokere, ũtigage gwĩtirania na mbugũĩro yaku mwene, ũtige gwĩtirania na maũndũ marĩa ũĩ, ũtige kuona maũndũ macio ũĩ tongĩteithia, ũtige gwetha maũndũ mangĩ na njĩra ingĩ. No twerwo wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ũndũ wa kerĩ wĩ mũhari wa 6 ũmwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra nĩ arĩkũrũngagĩria. Atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mĩbango yothe, gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe marathiĩ na mbere wĩtĩkĩre mwathani, ũikare ta ũrĩa mwathani endaga, wamwĩhoka na wamwĩtĩkĩria magũterebere maũndũ maku na moe na marũmbũiye. Atĩ nake nĩ arĩkũrũngagĩria njĩra ciaku nĩ arĩirũngagĩrĩria wega, maũndũ maku nĩ marĩagagĩra, mwathani nĩ arĩũkaga, mwathani nĩ arĩkũhotanagĩra, mwathani nĩ arĩkũrũmbũyagia, agakũhonia, agagwĩkĩra hinya, agakũhe thayũ, agagũkĩra mũciĩ-inĩ waku ũkagacĩra na ũkagĩra, agoka mũtũrĩre-inĩ waku agakũhumba riri. Noguo nĩguo ndĩrakũhoera mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ atĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha twamwĩrekereria na twamwĩhoka nake nĩ okaga, nake nĩ arũmbũyagia andũ ake,
nĩ tondũ maũndũ nĩ marĩ tũng'ethagira maritũ na magatũrigithia nĩ atia no nĩ atĩ ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesu arĩ hamwe na niĩ ndĩna Mwathani no ngarathimo tondũ Jesu arĩ hamwe na niĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake jikarage moko-inĩ make hau he Mwathani karaho na Yashua yu atĩ nĩ egũgũkĩra na nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egũgũtoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. One haha Samis Kelvin nĩkĩ kĩritũ kĩu gĩkũremete gĩkũgĩteire hinya ndũkĩrekererie Mwathani nake Mwathani akũhotanĩre. Oh hallelujah. Beni Hadadi ni anĩrĩire bara nene ma Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Shirimine kufeni penita ibinidi tamina beko. Uhoti waku ni munene ndũkĩigananio na wabũtũ. Uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra
ndikere maine tondwaneo otanagera nikekerito ikore maga we mwathi wakwa nduremago nidanirira ndikere maine tondwaneo otanagera nikekerito ikore maga we mwathi wakwa nduremago nidanirira ndikere maine tondwaneo otanagera nidanirira ndikere maine tondwaneo otanagera nidanirira ndikere maine tondwaneo nidanirira ndikere maine tondu haha niho tanagira mitambo-ini ya Inoro FM cio nĩ Samis Kelvin na rwĩmbo rwega mũno nĩkĩ kĩritũ mwathani nĩkĩ kĩritũ kĩu gĩkũremaga kana tiguo Rachel Njenga wĩ Iraq Baghdad asanti sana ona toguo nĩngĩona andũ a kũikandara kĩũri wa Rubeni ndona Mĩrĩthu ndona Milka Shelton asanti sana ona Shiromika Njũgũna Pius Njoro wa Gĩturo asanti sana geithania kũrĩa mwena wa Umoja na geithanĩrio andũ arĩa othe tũratindire na mũthenya wa ira kũrĩa PC Erija wa Thika Kahũnĩra Parish ona mũtungatĩri waku Reverend John Kĩriongi ona mũtungatĩri Henry Chege wa Mau Summit na toguo arĩa othe tũrarĩ nao athuri a PCMF atumia Girodi members othe session yothe mũrathimwo mũno mũno makĩria na family ya maitũ hana wa Kĩbunja mũndũ gwĩtwo Peter Boy Mase wake mũndũ gwĩtwo Waithũkĩ na family yo yothe Bwana Kĩmani oigwe gohone na ihenya ona Bwana Thang'one na ihenya na Ngai athĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na kũmuonekanĩra ona arĩa maragerera moritũ Ngai no mũririkana na nĩ ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai Ngai nĩ ahotaga mothe twamwĩrekereria no arĩ tũrũmbũyagia nĩ tondũ kwĩ maũndũ meho mokaga na magagĩtũritũhĩra tũkarigwo nĩ atĩa na gũkagĩra o kwagĩra mũno makĩria. Asanti sana na Josephine Kahona nĩ ndakuona thengio mũno makĩria na Dan wa Wandu thengio mũno makĩria na Olivia Kevas asanti sana ona kwĩna family tigĩtwo nĩ andũ ao kũrĩa itũra ritũ rĩa Njiro wa Ikino family ya Gĩtĩba nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa Kamau agakĩe kũrĩ mũtumia wake na ciana poreni sana na akahurũkio mũthenya wa rũciũ Ngai ahe family yo thayũ na amomĩrĩrie mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori ona toguo nĩngĩona hena family ya nyina wa Muge kana Josephine matigĩtwo mamwe ona Naomi Muthoni Muge onake agagĩthikwo mũthenya wa rũciũ na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩogera family icio itigĩtwo nĩ andũ ao Ngai witũ amũhe thayũ amũmĩrĩrie ona Reverend Bida Nishage wa Kamau Engineer Besheka ukajira heane pore kwĩ mama Ndung'u na family Ndung'u Kinyanjui na kanitha wa VIC Fathi nĩ tondũ wa ikuũ kĩa wa Filipo na agathikwo rũciũ Fathi Takinya na pore sana kũrĩ family ĩyo na nĩ family nyingĩ matukũ maya makĩeha na maithori ndona na subshifu wa Kivu wakĩnjĩra heane pore wa Kamau akĩgĩ family ya Waĩ Muthuas family ya Gĩthũmbĩ Ikino Gathirwas family ya Kamondo Gacogos family nyuothe Ngai witũ amũririkane na amũkinyĩrie wega wake ona family ya Emanjeri Gĩthigia nĩ gũtigwo mũthuri Peter Chege kana PC agathikwo Thursday nĩ Steve Touch kuma kũrĩa Gĩthumo Kandara poreni nyuothe mũragera mahinda maritũ mũthuri Koigi wa Nduhu no ũrathio wega no ũrahona gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai ĩtĩkia Ngai na wamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na kũmwenda na kũmwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ arĩa othe metagĩrĩra Mwathani arĩa othe mehokaga Mwathani arĩa othe mendaga Mwathani arĩa othe mamwĩtĩkagia na makamwĩhoka nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe
Ngai nĩ okaga na karũmbũiya andũ ake. Ũndũ ũngĩ ũgũbatara gwĩka gũikaire ũrĩa gũikaire na ũrĩa gũtariĩ, na maũndũ mekuo, na maũndũ maritũ, na maũndũ ma hinya, maũndũ ma ruo, ma kũinamia ngoro, ma gũtũma andũ mohorwo nĩ hinya. Mũndũ aikara thĩ ũguo no kũigua ndi, ndũranyita, ndũramenya, ndũraigua ona nĩ atĩa. No kambia kũmaka na kũrigwo nĩ atĩa, ũkũrora nakũ, na nginya rĩu hau hakinya hau mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, ũhoro wa stress na depression igoka. Nĩ habataranagia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa Mwathani Ngai ithe tiwe wanyũmbire no kĩndehe thĩ ĩno na nĩ ũĩ na nĩ ũĩ na nĩ ũramenya na nĩ ũrona ona maya ndĩragerera. Wakĩra Mwathani atĩrĩrĩ mwetaka mũcemanio na Mwathani, ũkamwĩra rĩu Mwathani oya maũndũ maya mothe niwe ndanengera, niwe ndehokera, niwe ũkera Mwathani niĩ ndakũrekereria Mwathani ĩka ũrĩa ũkũhota na maũndũ maya. Do as you want, do as you feel like. My God, ũrĩa ũraigua Mwathani ingĩteithĩka ndeithia ndĩ waku, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩhoka. Ũgakĩmũrekereria Mwathani. Na nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi ya 37 mũhari wa 5 aratwĩra ũhoro wa njĩra ya kũrekagĩrĩria Jehova. Mwĩhokage we nake nĩho rĩgũthondekagĩra njĩra. No iguo nginya twacokera ũhoro wa kwĩhoka Jehova. Atirekereria maũndũ maku mothe marĩa magũthĩnagia, maũndũ maku mothe macio makũritũhĩire. Aciari rĩu thukuru yatigia kiumia kĩmwe coko, rekereriai Mwathani. Nĩ kũrabatarania bithi, nĩ kũrabatarania kila kitu, ona nĩ mũico wa mweri gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ meku. Rĩu maũndũ macio nĩ mũrimũ, nĩ thĩna, nĩ gĩkuũ, nĩ kĩeha, nĩ maithori. Rekereria Mwathani, no mwĩhoke. Rĩu hau kũngĩ nake atakunyorosea, nĩ agũkunyorothera nĩguo ngwendaga kuga na gĩkũyũ kĩhũthũ, nĩ agũthondekera njĩra, amĩteme wega, agũtware wega, agũterebe wega, agũbacĩrĩre wega, agũtware wega, agũtongorie wega. Maũndũ maku amathondeke kũmathondeka. Rĩu we hatirĩ ũndũ ũngĩ hau he Mwathani, niwe ũkwĩhokera maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kana ti atĩ nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai biũ ũtegũthangania, nĩ ũhoro wa kũmwĩhoka biũ ona gũtari ũrĩa gũtariĩ. Grace Mwai nĩ haha harĩ we. Furori wa
hariwe hena mwihoko na kirigiriro na nĩ wega ũhoro wa kũrekagĩrĩria Mwathani maũndũ marĩa marakũgĩtĩra hinya, ona ningĩ ũkamwĩhokaga mũno nake nĩ arĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Kana tiguo Martha Mũgatha, Caroline Wangari, Kamau wa Maspika MC, Mary Waithĩra, Mwatha Bob wa Makombo, Kiona Emma Mwangi, Kava Mwena wa Ngai, ona James Bogwa. Asante sana, tugithie na mbere na Joshua Rohio on the way from Boston. Asante sana ona Martin Kaukamanu wa Korea Nyahururu, thengio muno makiria. Urathimwo nĩ Mwathani, tugitwara na tugithie na mbere na gwĩtĩkia na kwĩhoka Mwathani, ona kwĩrekereria Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ okaga na ageka na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra na agatũtongoria na mbara citũ ciothe akarũa. Harĩ Mwathani noho maũndũ maitũ marĩagagĩrĩra, noho mũtũrĩre witũ ũrĩagagĩrĩra. Ona famĩlĩ ya mũtumia gwĩtwo Monica Ndua, poreni sana kũrĩ famĩlĩ ya Mr. Ndua na mũndũ gwĩtwo Miriani Ndua Wothiru na ciangĩ othe, poreni sana. Ngai athi na mbere na kũmũhetha na kũmũmĩrĩria mahinda maya mũgĩtigĩtwo nĩ your mom, na Ngai aikare na inyuĩ na atwarane na inyuĩ na mũkinyĩrie wega wake na amũhotanagĩre maũndũ-inĩ manyu mothe. Ona Julia wa Neto nĩ ndamuona kĩnjĩra happy birthday kũrĩ Julia wa Neto. Ũgeithĩke mũno wa Neto witũ, na Mwathani akũrathime na gwĩke maũndũ mega na kũhotanĩre na kũhe ũingĩ wa matukũ. Na madamu gwĩtwo Muthoni Muthoni Macharia, na ena birthday ũmũthĩ ũgĩkũrĩa kĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, na maũndũ mothe magĩre o kwagĩra mũno mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na kũmweterera. Nĩguo ona gũikaire ũguo gũikaire, ona kwĩna ũritũ na kwĩna maũndũ mekũrigithia nĩ atĩa, ona rĩngĩ na rĩngĩ wakirwo guo ndũrĩ na thayũ, no kwaga gũkindĩria, no gũturura, no gũtukanĩrwo, no kuona nduma mũthenya, no kuona kĩbii gũtarĩ, gũtuonekana nginya maũndũ maku mathigithanĩte, makarũgama, makehanda, mathĩna magakwĩnyitĩra mahĩndĩ, mathĩna mangĩ onamo makambĩrĩria gũkwarĩria, magakwĩra ndũtũĩ, nĩ tũkũndiru nawe, ona mathĩna mangĩ magoka magakwĩra rĩu we watuonete ũtukũ nĩ tũgũkuonia, ona maũndũ mangĩ magakũrigica mũtũrĩre-inĩ. Warora kũrĩa umĩte na warora kũrĩa ũkinyĩte na warora mbere ukona mwisho wa story atĩ maũndũ rĩu nĩ mathira, no nĩ atĩ harĩa harĩ nĩho ndĩrenda gũkũringĩrĩria, nĩho ndĩrenda gũkũririkania, nĩ tondũ andũ no magũtige nĩ thĩna, andũ no makũmene nĩ thĩna, andũ no makwarĩrĩre ona nĩ ndwari, andũ no makwarĩrĩre nĩ maũndũ marĩa ũragerera, andũ ona no magũtheke na makũmene, mona na makuona maũndũ ũgereire no ũragerera, ona andũ no makinye handũ magwĩthambe, ona mariganĩrwo nĩwe, ona marĩ anyu, ona mũrĩ thakame ĩmwe matigane nawe. No kwĩ Ngai ũrũmbũyagia andũ ake, kwĩ Ngai ũtũraga tene na tene, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ magegania na maingĩ mũno na agatũhe thayũ. Na mwandĩki wa Isaia 26 mũhari wa 3 igaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ we rĩ, nĩwe ũgatũria na thayũ mũkinyanĩru. Nĩ ũndũ nĩ akwĩhokete atĩ meciria maitũ tũmakindĩrie harĩ Mwathani. Twenda thayũ, twenda gũikara wega, twenda gũtũra wega, twenda ona ningĩ maũndũ maitũ, nĩ tondũ kwĩ maũndũ ũngĩona nginya wende nginya gwĩcuria na kwĩruta muona ndũgeke ũguo, no nĩ atĩ mũndũ akindĩria harĩ Mwathani. Warĩa mũri ukikura muzizi, if you eat ru regere hau na uge ndũkoima ho, ta ũrĩa mũini augire ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesu. Ũguo uge ndũkoima hau he Mwathani, atĩ wakindĩria harĩ Mwathani rĩ, nĩ arĩ kũheaga thayũ, nĩ tondũ wa kũmwĩhoka, nĩ tondũ wa kũrũgama na Mwathani, nĩ tondũ wa gweterera na gũcũthĩrĩria Mwathani, nĩ tondũ wa kũmwĩhoka ona gũikaire ũrĩa gũtariĩ. Thayũ ũcio nĩguo ndakũhoera we wothe ona ũragerera moritũ, we wothe ona tarĩ na thayũ wa meciria, thayũ ũcio ũrogũkinyĩra, ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani in Jesus name. Na tũmwĩre Mwathani Ngai o ta ũrĩa Njerũthĩ gaugĩte, ũkandirikana. Oh yes.
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ngai na mbĩrĩria gutu wenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kĩera ĩnogetinangia mĩri rũhuho rwa ũrurwo mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma Ngai ndũkũme barakia tũmanĩire baramu moke marume Jakubu nĩguo ithima ciake iruke tondũ nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩtogagĩrĩra na mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. andũ mateng'eranirie magĩthura motoka ndakinyaho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo itaumagwo thutha nĩ kĩeha mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma Twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcuki nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩo ĩkũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiku ndũkanatige kwa ngoma nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. ugacokia na ihenya nina gico noko gĩkĩ tungate ndwegũtungate naguo thiĩ ũyũ mũnyũkue ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai mũthenya wa gũcoka gacoka
ndukanatige gwakoma igogote tia Jehova hanotaka na karia gathirikagio nituke ithe wakwa ri kuraihu papa witu ririogoka undehere mugate ndarianinga riganirwo ni wagi wa miaka mingi muthenya wa gucoka ngayokadirikana rigiature ndimuthii ndukanatige Mwathani tuteithie guguturira na gutura turi athingu na gutura tukwihokete na gugucuthiriria ona gukurekereria maundu maitu nawe ni uri marumbuyagia ona thayo waku twakinderia hariwe na twakwihoka ni uri tuheaga riu ithuothe tweturanira hamwe na twetikaniria Mwathani ati thutha uyu na guthie na mbere riu twi moko-ini maku Mwathani ugiturumbuia utwikire utuhingirie utuonekanire ututongorie ututurebe utumiririe utwikire hinya utuhonie ututhondekere njira tuguku bururi-ini twi nja wa bururi tukiuma na tukihunduka ona maundu matwigie miturire itu family citu na ria twitainwo nao ona ninge Mwathani maundu maitu mothe tukwenda kwirekereria na kuriwe na nigetha utukire tukwenda gukwihoka muno makiria Mwathani tema njira kuria gutari Mwathani tumurikire twika utheri witu itikira guka no turirikane no ririkane andu akuo mundu o mundu na maundu maria aragera kuma aria akuru aria ngima aria ethi aria nini ona ciana cia ngenge Ngai wathana Ngai muiguathana mutugie tikira guthaithika turekere no tuohere mehia maitu thengio na nikirathimo kia mbura riu Mwathani Ngai tweneana na kuriwe ati iguru ria maundu mothe ni ugututongoria na ni ugutuonekanira ni uguturathima ona ni ukuhonokia andu aku na ria maonokete ni ukumaturia kanitha waku ni ukurikana na ndungata riu ona inoro ni ukurirathima na riothe makuru-ini na rio na ni ndungata yaku na nyumba yaku tugubataire hari macio twagweta na maria twanagweta itikira gutuhingiria itikira Mwathani kwihonithania miturire-ini itu itikira gutunyamarwa gutuhatura ututira githithi gia kugiatha utume tugie na thayo ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 tukiinaga ruru rwaciro wa GP nigetha ndoka nguhe kirathimo ni kuri Ngai we etereri umweterere weterere Mwathani na muthenya no uyu na no eguka kaura wala kwari watikuga tegutireshandia ugaru wako unyoka nikunyoroka nikio nikuri kubona nikuri kurugama ogwo nigukwira ati nikuri Ngai wetereri umwiyokete nwari guceteria muturi ikurugenderia magetha gacairi kwa Boazu Ruthu thutha wao akiungania nimerirwo ati rucio Ruthu matigetikirie Ngai agiguthondekera wira akurugagia kuma gikiro-ini kimwe nginya kiria kingi andu aria othe makui makionaga nigetha ritwa riake riture rigoca thima kwa matuti kuga mbura ndikaura wala kwario ati kuga tegutirecania ugaru wako unyoka nikunyoroka nikio nikuri kubona nikuri kurugama ogwo nigukwira ati nikuri Ngai wetereri umwiyokete nwari guceteria muturire thie na mbere na kwihoka Ngai ucio na kumweterera arogukira arokurumbuia agie nawe na twane na kiumia giki nawe na gomane na mabataro maku akuhumberiri wake unyoroke ni wega no tui wa Ngai
na thayo wakĩora ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku na kuo nĩgetha ũmenye mwathani ũmwe ndĩ onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe rĩu kiumia gĩkĩ na mũtũrĩre-inĩ waku rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe na kũrikĩria nawe. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau ngũririkania atĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ egũkorwo agĩũka nĩ tondũ wa gũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha Jeff Mũnga wa Waithĩra arĩkania na mohoro nake Joy wa Macharia nĩ egũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM nĩ tondũ wa tabarĩra ya kũihũria good afternoon. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Ahũri biacara amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ macakaĩte ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta. Makĩaria mwena wa Eldoret maugĩte indo nyingĩ iria mendagia nĩ ciongererekete thogora na njĩra nene, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũhotomia biacara ciao kuona ona andũ arĩa mendagĩria nĩ hinyĩrĩrĩku kĩmbeca. Mwandĩki witũ Salome Murugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Makiaria guku Eldoret county-inĩ ya Uasin Gishu, ahũri biacara aya marauga atĩ thogora wa indo iria mendagia nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa marauga wahota kũhutia biacara ciao na njĩra nene thutha wa agũri ao onao gũkorwo magĩkaya igũrũ wa kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Na mimi ni mwanabiashara, nafanya kazi ya jua kali na sisi tunadili na mambo ya chuma, na kwa sababu hii mambo ya mafuta kuongezwa bei imefanya hali ya bei ya chuma imepanda sana, na sisi watu wa jua kali itakuwa vigumu sana kuweza kununua vitu za spare kwa sababu bei ya chuma imepanda, na sisi wenyewe kazi ambayo tunafanya tayari LPO haina bei nyingine. Ile bei ya chuma ikipanda inamaanisha sisi tutakuwa na hasara katika kazi yetu, so maisha iko ngumu sana. Na ria bei ya maguta yongererwo ri ni maisha ma mwananchi matuikaga ni magĩa na ngarama, tondu ugukora indo ciothe cia nduka kwanjĩrĩria cia supermarket, bebe, indo ciothe ikwanjia kuongererwo tondu tuhuthagira maguta ni undu wa production ya maundu maria maingi. So kile ni ngĩũria president witu ni atĩrĩrĩ, kwĩna njĩra nyingĩ irarĩho cia gũcaution kana kupunguza uhoro wa maguta. Kwa kawaida mafuta ndio engine ya kila kitu ya kusafirishaji, ni hewa tu huwa isafirishwe. Kwa hivyo bidhaa ya biashara, kila kitu hata lazima isafirishwe, ni mzigo ingine na ni hatari sana. Kwa hivyo tunaomba serikali tafadhali. Riu ahũri biacara aya nĩ maroria thirikari kũgĩa na mũbango wa gũcokia thĩ thogora wa maguta nĩguo mũingĩ na mũno makĩria wa gĩkĩro gĩa thĩ ũtige gũthiĩ na mbere kũhera. So maisha iko ngumu sana. Hii mafuta inatakana iangaliwe hali yake vile itashuka. Na mimi naomba serikali tafadhali angalia raia wa kawaida, hali ni mbaya, uchumi ni mbaya, tunalia sana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Aciari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ macakaĩte kuongerereka kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na tabangi gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Kũrũmĩrĩra thĩna ũcio, anyiti itemi nĩ mambĩkĩte mathako marĩa marakuruhania mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmathengio ũgwati-inĩ wa ndũgũngĩ ũcio. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Anyiti itemi matiganĩte nĩ magagaĩtio nĩ wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Nakada Kajiado Nyambura Kĩgera akiuga njohi o hamwe na bangi nĩcio irahũthĩrwo na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũrathararia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. In Kajiado County, like any other part of the country, alcohol is the most abused substance, especially by the young people. But again, because of its location near the border with Tanzania, we see a lot of cannabis coming in, so we are also dealing with issues of cannabis. So to urge our young people, if you look at the effects that alcohol and cannabis to be specific has, and especially on our mental health, it's not something we are looking forward to deal with. Ona maofitha a wathani wa matũra makiuga ũhũthĩri wa mũgũka ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ kũhetũkĩra mĩthako nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa ici. Katika area yangu nimeanza kuona vijana wakienda kula hizo miraa, mokoka, lakini wakikusanyika mahali hapa kwa michezo, mimi naona kwamba watasaidika kwa sababu hawataenda kukaa mahali ambayo haifai. Taondoa vijana wasiwe ni vijana wanaenda kukaa kwenda kula miraa, mokoka na drugs. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Odari Michael Murkuku agĩtabania mbĩtĩka cia mũbira, muoroto arĩ wa kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe, mĩthako ĩrĩa makoretwo maiyũkĩtie, akiuga itanya rĩake nĩ kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kũhonokia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno. We are losing our young people to drugs. Kajiado County is bleeding, the Masa Nation is bleeding, the nation of Kenya is bleeding of drugs, and as Odari we want to stand in that gap. We want to say in capital letters that say no to drugs. And we are using this platform to bring our youth together. We are also using this platform to enlighten our people of the dangers of drugs. We are seeing a very big turnout of our youth. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Matemo mangĩ ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS